kiugo kiria egukora kuhaririirie no riu ri he handu we mwenyewe ukaigua ndungata ya Ngai ni gubatara gukorwo ikiaria no ndinagia na ihinda ria kwaraniria tondu tabarira ino maundu maria twaragia ni maundu mabatara guikarirwo thi ukathikiriria ukongerera volume ugetara ataku ukamera tareke tuigue kauge gaka kagithima kia muoyo ni tondu kingurihagira ndungata cia Ngai nacio ndungata cia Ngai cigakorwo cina ugi utiganite wigie utungata uria matungataga andu mamuritwo ni Ngai magacoka magakorwo ni andu mahetwo uguurio wa Biblia magakorwo ningi mena revelation citiganite cia ukorwo magituruta uhoro wa ukristiano no ro tufati guikara guku thi ni tondu ufati guikarania na andu wega ni ufati guikara na family yanyu wega ni ufati guikara wega no kamenya maundu kagera knowledge itiganite thiini wa tabarira ino umuthi ndina mugeni mukoretwo mumicite muno na aikaria kuria Embu Meru Tharaka Nithi tugathi kuria Kirinyaga tukambata raini yo yothe tugathi nginya Nyeri ni mwendete ndungata ino ya Ngai na njira nene muno etagwo Bishop John Arais ni ndungata tutite muno riria iriga haha yari gicigo cia bata muno uhoro wa iroto na umuthi ni tukugarurira hanini tutikwariria uhoro wa iroto tuko tukiaria uhoro wa kumenya urutani ni wa mai kana urutani wa maheni kana urutani ungigute uguri uria kana ukaigua unabii uyu ri ni wa mai kana unabii wa maheni yani ugie na ugi ucio na nikio ndungata ya Ngai ina uguri ucio wa gukuruta uria urikoragwo kimenya na mundu ucio uria aranjira hau ndananjira wega na mundu ucio ugu aranjira haha ni andeithia nikio muthenya wa umuthi tukona tabarira iyo ya uhoro wa kumenya urutani ni wa ma kana ni urutani wa kunde thiini wa tabarira ino ndina ndungata ya Ngai gwitwo Bishop John Arais kuma kuria mwena wa Meru mwathani Jesu arogocwo akubia muno Jesu karibu sana amina kuma kwirigana ai twateana no turakia muno ngwiraga riu tondu we uma haraihu no nginya gakuhe ihinda no nginya nigetha na watu gukari tukahaririria kaundu kega ni twakimafundithia tukamafundithia ni gacoka gwethera nginya kamweke haria kigoco-ini nigetha woka guku Nairobi ri kahurukanga tukanyotoka wega mwathani arogoca arokumia muru wa Ngai muno ni tondu wa Ngai yes ona tondu waku Martin Janet tondu wa tabani uyu amen na kuthikiriria maundu maria ndirabundithia ukaigua ma no mateithi mundu uyu sure na uhoro ucio no agukigocerwo Ngai amen ndaigua wetamburukia wega na ni no gitamburukia hanini agwa Bishop John Kimani Arais Bishop John Arais ujagi na Arais and Shina zo prayer church rugura Bishop munene witagwo Bishop Joshua Karanja Mbogwa riu ti ak Bishop uria undu mangethi kuri niguo ni ndina diocese ya Meru ndigiukite nginya guko Nairobi ndaigo ni utambite gutamba muno ni undu wa Ngai riu tu nginya Tharaka tugathika ba icio na kuguo there tuguthio ni undu wa Ngai ucio ni Ngai uture riu ni ngoretwo ndi busy njire muthikiririo na mwiroreri urite na uru tondu Martin Janet ni kure guothe ngoragwo crusade conferences ni no riu I am back na otogo wa matariria ona ni gutumitwo na ngeithi ni mutumia mugeithie etagwo Reverend Beatrice o Reverend tiri yake kihunjie ni mwarimu riu ritinyira watwana twakwa na my sweetheart ndimwendete muno na ni arauga ona kena topic ya guka guku ni agoka ukimundehere ni agoka bundithie kaundu hena muroria ministry tamuririkania ritwa Arise and Shine House of Prayer Church nikio jetagwo Bishop John Kimani Arais na ni tukiaria maingi na Martin ni ngenete muno tondu hindi ya twakoretwo na tabarira ya iroto feedback yo ni wakimiona yari nene twathi kuria Nyeri ni urakiona twathi kuria twathi na Ikuru andu kinya Mombatha nigukenia ona kito koguo Bishop John Arais iroto riu message ituraga hau Ngai agocwo na nigugoca Ngai ni undu horo ucio ni ndaigua waria kaundu karia twariria muthenya wa umuthi na ndakwirira Martin ngikwira twina thina munene muno tondu wa matuko maria turi kwina morutani maingi muno muthikiriria nayo twiroreire hau marate andu muno megie dini ya Ukristo haha turariria horo wa dini ya Kristo ito dini ni nyingi na tutigukiariria icio ingi ciothe turari horo wa dini ya Gikristo no ria bati gutwarithio riu Martin thini wa dini ya Gikristo na mwiroreri wakwa ri ni kuri na maundu maingi muno mokite magatukania andu
na ndikuga ati Martin tuikare na kanitha imwe to tutingeiganira riu we wina kiremba wi Mukorino no we dini ya Kristo ni to Bishop John Arise Rahunjini Arise and Shine dini ya Kristo no ru hena thina wiho thiini wa dini ino ya Ukristo ri maundu maria maraekwo maingi mamo ni maroranwo no mareitania na dini ya Kristo nikio Jesu augire atiriri na twambie na Paulo akĩarĩria Timotheo thiini wa Timotheo to nĩ wega kwambĩra kiugo kĩa Ngai Martin ri Timotheo wa mbere 4 muhari we mwe muthikĩrĩria wakwa ndũrandĩka mandĩka noti mũno na nĩ mũngenagia mũno na hunjia othe na rũrĩa matũthikagia rũmĩrĩri itũ Ngai mũrathimage mũno Timotheo wa mbere 4 muhari we mwe arauga atĩrĩ roho nĩ oigaga atarĩ na nganja atĩrĩ matuko ma kũrigĩrĩria andũ nĩ makarega gwĩtĩkia makambĩrĩria gwathĩkĩra maroho ma maheni na kũrũmagĩrĩra morutani ma ngoma makarega kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma mabuatage kana mathikagĩrĩrie kana marũmagĩrĩre morutani ma ngoma nĩmo maretwo ma maheni na matiri andũ nĩ moragia mũno na hiyo na namba ĩyo yakwera hau thĩ mũno ũrikĩũria kĩrĩa ngĩenda tondũ mathaa nĩ limited no ndeto iria tũkwaria Martin nĩ mũthingi mwega mũno mundu wothe witikagia Jesu Kristo ni mwathani Martin mundu ucio ni mwega na mundu ucio enjera-ini ĩrĩa yagĩrĩire no oka gũkũ thĩinĩ nĩ kũrakorwo na morutani maingĩ mũno ndiũkana ũrĩ waigua hĩndĩ kwarĩ na kaũndũ ka andũ maretio mbeca 500 kana 6 marorerwo kana marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ndegwĩteka ũndũ no watũmire kando ndagũrorerwo rĩtwa rĩakwa reke niĩ na Ngai 1-on-1 akĩrĩrĩ mandĩko mauga atĩ ũngĩtĩkia na ngoro na umbũre na kanua atĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka kuma kũrĩ akuo nĩ wahonoka kuma hau nĩ gũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire cia ũthingu na maũndũ marĩa Kristo we mwenyewe abundithirie rĩu Martin andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ morutani macio Paulo arauga rĩ nĩ marĩkũ morutani mothe megiĩ Kristo maria Martin monagia mũndũ atĩ nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinyĩra Ngai tiga Jesu Kristo na wĩra ũrĩa arutire mũtharaba-inĩ nĩ ma maheni ũrutani wothe Martin ũngĩgakora handũ hena ũrutani ũrakuonia Ngai harĩa na ũkĩmũkinyĩra nĩguo ũhone nĩguo ũringĩrwo kĩama nĩguo wĩra kĩrĩa gĩkũrĩaga hena njĩra ĩngĩ tiga Jesu Kristo ũrutani ũcio nĩ wa maheni tondũ rĩrĩ Martin maũndũ marĩa mothe magereti gwĩkwo thĩinĩ wa Old Testament nĩ maremire no nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na mahunjia kana anabii acio maheni aingĩ na ndini nyingĩ cia Ukristo irate andũ nĩ tondũ Martin gũkwĩra ũma o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo andũ aingĩ ti Kristo marahunjia mandĩko marauga nenda ciao o ene matungatagĩra ngarora Martin ũguo ngari ĩrĩa yatwarithia mathĩna marĩa aragerera ngamenya ingĩmwĩra nĩ arogirwo na abati gwĩka nona nĩ ateithĩka akĩakũndehera kagana mũndũ ũcio akamenya ũyũ ingĩmwĩra ũguo na ndĩmuonie he mũirĩtu wokire akĩnjĩra aracemania na mũnabii ũmwe aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ roho amwĩra atigĩtie thikũ 10 akue na ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia nĩ thĩinĩ wa thikũ 3 amũtwarĩre 70 rĩarĩ ũhoro wa mũndũ ũnyendoreire athire akĩoya rũni sako emergency agĩtwarĩra mũnabii ũcio akĩrwo rĩu njĩra fulani ndũkanagere mũthenya fulani tondũ nĩho gĩkuo gĩaku kĩrĩ rĩu baadaye nĩguo mũirĩtu okire ũtungata-inĩ akĩkĩnjĩra tondũ ndarealize mũndũ ũyũ he maũndũ agereire akĩnjĩra niĩ ona nyonaga ahunjia ngaigua ũru mũno ndiũka nĩ wamenya Martin ahunjiaga na arĩa rĩu tũturanĩirwo kĩondo kĩmwe nĩguo tondũ mũndũ nĩ athire handũ Martin ta he mũtumia wokĩte ndĩmũhoera akĩnjĩra nĩ aiguaga ahĩtĩirio mũno nĩ atungatĩri to he wamwĩrire arute 40 nigetha nyina ahone breast cancer no na aruta nyina no akuire rĩu rĩ mbeca ici cio nĩ arutire Martin no ndagacokerio no itire rĩthiti na andũ aingĩ nĩho matonyete mũtego-inĩ ũcio mandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14:6 na andũ mandĩke mandĩko mandĩragweta Jesu mwenye akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ njĩra nĩ niĩ muoyo nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ mũndũ Martin Jesu akiuga ũngĩkinya kũrĩ ithe witũ kana aheo indo iria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩona kĩrathimo kana kũhona kana maũndũ marĩa mauma gwĩ ithe witũ atagarire harĩ niĩ na nĩkĩo mandĩko marauga atĩrĩrĩ kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ Martin tũhetwo rĩrĩa rĩgwetagwo maru mothe magaturio nĩme ciothe ikaumbũra atĩ Jesu Kristo nĩwe mwathani akuire mũtharaba-inĩ akĩrĩha mehia maitũ na thirĩ wa mehia maitũ akĩhũrwo iboko tũhonage mĩrimũ agĩitwo thakame tũhonokage na irumia ciothe twarumĩtwo ikĩhũrĩrwo mũtharaba-inĩ
Koguo wetĩkia Jesu Kristo rĩ, irumi icio ciothe nĩ ciehera. Na andũ aingĩ nĩ mendaga rĩngĩ gũ-challenge makauga atĩrĩrĩ, rĩu tũtibatiĩ kwĩrwo tũrute kĩndũ nĩgetha kĩama kĩrike. Niĩ ndingĩhũra ũhoro wa giving. Martin ona niĩ mwenyewe nĩ bundithagia na nĩ tũrĩ ũka bundithia andũ ũhoro wa maũndũ kana giving maita 10 na maya. Nĩ kũrĩ icunjĩ cia 10 mũhothi wa kwĩyendera, nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa mwĩhĩtwa, nĩ kũrĩ maũndũ macio mothe. Nĩ ndĩ ũka tũbundithia ũhoro wa mũro wa mbere, maũndũ mo indo nĩ ibatiĩ kũrutĩrwo Ngai. No ti rĩrĩ Martin atĩ nĩ wĩ mũrwaru woka ndakwo nĩgetha kũgũrũ kũu gwaku Martin kũhone, Roho arauga ũrehe ngiri 30 kana ngiri 5 nĩgetha kũgũrũ kũu kũhone. Ucio nĩ ũrutani wa maheni, na nĩ njũĩ ũhoro Martin bundithagia wĩ mbara ĩ. Ndĩigua ciugo icio kũrehagwo thĩna ĩ. Tũrawaria kwĩna mũndũ ũragagata matũ. Kwĩ mũndũ ũrauga Bishop John Arais wathi gũita mũtu, wathi gũthũkia. Kwĩ mũndũ ũroria nĩ tũiko mũraria haha. Nĩ atĩa Martin ũmũthĩ warehegwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Roho nĩ oigaga, nĩ ndakiuga Timotheo wa mbere 4:1, Roho nĩ oigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na morutani mogomu ma maheni mahĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Na nikio Martin maandĩko macio twathoma thĩinĩ wa Johana 14:6, Jesu nĩwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa mana nĩwe muoyo, gũtirĩ ũngĩkinya gwĩ Ithe witũ atagereire harĩ we. Martin, page yako ĩtagwo ya Facebook Bishop John Kimani Arais. Wahurũka rĩ ũmũthĩ hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, ũthiĩ ũrore gĩthomo ndarĩ nakĩo ira, na we ũnyĩndoreire ũthiĩ page-inĩ yo follow Bishop John Kimani Arais. Ũbuate gĩthomo ndarĩ nakĩo Meru Town ũtukũ, tondũ njũkire mũthenya rũcinĩ tondũ ndaire gĩthomo. Roho Ngai arauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ megũkũ mabatiĩ gũkũrwo manathiĩ magongona-inĩ ma andũ ago kana arogi kana aganga, reke tũmete aganga tondũ gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩraritũha. Kũraumĩra andũ tana, ũmĩrore hau video ĩyo. Mũtumia ũmwe ararĩria andũ kaũndũ karamakiria andũ matinda kwĩrora na matinde kwĩrora na maramaka mũno tondũ kĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ mũno. Atĩ athire kũndũ erĩtwo athi kũhoerwo. Athi kũndũ atĩ nĩ kũhoerwo, akĩrwo thĩna ũrĩa naguo rĩ, ekũrugĩra mũndũ ũcio wiki ĩmwe. Wĩrorere. Nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ekũrugĩra kiumia. Na arĩa mekũmũrehete mehere na nĩ mũndũ wa nja. Amũrugĩre kiumia. Agĩcoka kũrealize maũndũ marĩa ano agekwo rĩ, nĩ maũngoma. Nĩ ekũruga. Nĩ egũkĩruga ahurũkire kiumia. Ahurũkire kiumia kũu. Ona arĩa mararĩ kuo na arĩa mekwĩrora ũthiĩ page yo ndauga Bishop John Kimani Arais, wĩrore gĩthomo kĩa ira Meru Town Church, ũthikĩrĩria harĩa andũ maretirwo, arĩa manathi magongona-inĩ ma andũ arogi. Ũngĩarauga athire kũndũ to akĩohwo na akĩrwo agĩgĩa nda ikauma, ciana 5 igĩkuaga tondũ nĩ magongona na athiĩte atĩ agethe ũteithio. Martin andũ adirama blame, mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno. Na andũ othe rĩu makinyĩte harĩa maandĩko maugire atĩ harĩa hothe haragwetwo Jesu andũ mageka atĩa. No Mwathani augire atĩrĩrĩ, ũhoro wa anabii a mathara. Na nĩ wega andũ aya Martin kwĩra tuoka ona naherirwo ti andũ othe manjĩtaga Mwathani ũyũ. Atĩa Martin kando mataugithĩtio mbu. Mathayo rĩ. Ndaria tondũ ndĩrakena tondũ ũrorari nĩ Bishop. Niĩ ndĩ mũthikabu mwamũna na gaitĩrio maguta. Na ki Bishop wakwa nĩ anyendoreire. Na ũhoro wa waria araria ewe ndungata ya Ngai mu Bishop onani ingĩenda kũreherwo indo no nyamũkĩre no anyita no kũngĩkinya ngũreherwo andũ aitũ thikĩrĩriai Jesu nĩwe njĩra muoyo na ũhoro ũrĩa wa ma na Martin gũkwĩra o rĩngĩ twĩna Korinto twĩna andũ a kanitha ciothe iria itegũtinda ngĩgweta haha na ithuothe twĩtĩtwo tũtingĩgana kanitha ũmwe tũhunjie Jesu Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka ũguo nĩguo Kristo na arĩa mamwĩtĩkia mena muoyo na metĩkia Martin gũtirĩ ciamani itona ikĩringo na andũ mathi page-inĩ ciakwa mone na ndigũkũhenia niĩ nĩgetha ũndehere mbia ciaku kana indo ciaku I will not tondũ niĩ nyonete kanca ĩkĩhonwo nĩ gũkũrehera mũtumia wĩ haha gĩkambura tũna ithomo next week tagwo Priscilla ndamwĩrĩte ũrĩa gĩkwetagwo agĩkĩmĩtwo mũtaka kendi mũtumia ũratũraga haha Kenyatta ena mĩaka ena kuma ahona kanca gũtirĩ kũndũ atathiĩte anyonire harĩa ũgĩtwarĩ nawe na Karangu na andũ arĩa angĩ makĩoa video andũ makĩnyona mũno akĩhona nginya mũthĩ we muoyo na ahunjagia na akahoera andũ thikĩrĩria Mathayo 7 Martin mweri wa 15 na we ũthiĩ na wandĩke maandĩko maya tondũ ti makwa mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheni arĩa moka kũrĩ inyuĩ mahana ta ng'ondu no na kũu thĩinĩ mahana njũi nganyita Mathayo 7:15 mwĩmenyagĩrĩrei Martin anabii arĩa mokaga mehananĩtie na Kristo na ũhoro ũyũ wa ma tondũ mehumbĩte rũa rwa ng'ondu no na kũu thĩinĩ nĩ njũi ng'ondu nĩ irĩirwo mũno Martin andũ niĩ Martin gũkwĩra ciugo ici ndĩ mbere ya Ngai
na nä njå nä anyä ndoreire ira ndä one on one nä njiguä te ruo må no ngä å ka kwaria å horo å yå må thikä rä ria na må thikä rä rie tondå nä må gå teithä ka Martin Ngwari ndä mbere ya Ngai må tumia aratonya må tumia mwega må rathime aranjä ra niä ndoka gå kwä ra atä rä Bishop nä njiguä te å horo waku kå rä a kanitha wa Meru Town na Rise and Shine arä a moä å rä a kå rahanaga ira na aranjä atä Martin ciugo cindurithä tie ngoro na ngahoya må no niä ndauga njåke nyone kana we nä guo aranjä rire å hana ahunjia makä ria matatå mandakarä tie na ngauga ndigathi kanitha Martin må tumia å cio anjä ria atä rä tondå ndikwenda kwä tarä tondå njå nä yanyä ndore ndä ramå nä gå korwo må thä gå kå gwa kameme na nä eroreire atä we akoretwo thä inä wa kanitha ithatå na akarakara må no tondå ndungata ĩmwe ya mwä ria roho arä tie tondå ndarä må thuri magä e mwana wa kä rä kanä ro nake na ndungata ä no ĩraria rĩ ĩ na må tumia no tondå nä athakara må no na ndarä na må thuri rĩ na nä araruta må no kanitha-inä na må tumia mwä ra niä å horo Bishop kana pastor kana whatever rank ndå rangeni akä mwä ra na niä nä ndakuoha ndenda gå kwä ra tondå nä eroreire akä mwä ra na niä nä ndakuoha gå tirä hä ndä å kahika kana å gä e mwana nginya rä rä a goka haha no arä ta o ndungata nä amwenderia guoya amwenderi guoya ndĩrenda kuga atĩrĩ Bishop yes thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũkũhe topic ĩno ũkĩmĩaria na kĩrĩa kĩrangeni nĩ atĩ we wĩ Bishop niĩ ndĩ Bishop na capacity yakwa matwĩroreire aingĩ mũno marekĩra right maragri ũndũ ũyũ hamwe na ithuĩ nĩguo maraiga Bishop aria nĩ aingĩ mũno ndĩramona haha tondũ thaa ici rĩ kwĩna acirika aingĩ mũno matihirio mũno maihũire ironda ngoro na magĩikara mĩciĩ ta ũcio aranjĩte ndagathi kanitha piũ na ndungata cia Ngai no tondũ matũnganie na ũrutani mũru wa maheni matũnganie na atungati acio ũrari ũhoro wao mehumbĩte nguo rũa rwa ng'ondu ikara gwakwa ũndugagĩre wiki ng'ima kiumia na mũirĩtu athi gwetha ũteithio wa kĩroho arugĩre mũndũ nĩ aigana haha mangĩaria aya mangĩambi kũheana story no make nĩ aigana haha mangĩheana mathĩna mao nĩguo nĩ aigana mararia mathĩna marĩa mahĩtũkĩire nĩ aingĩ irio twandĩkire hau na namba ĩyo namba ĩ hau ũguo na Bishop namba yaku rĩ no wega ona makwandĩkire nĩ 0 tũgĩthĩ namba yakwa nĩ 0723 174 413 namba yaku nĩ 0 0723 174 413 haya ĩyo namba kũrĩa matuka-inĩ twambe tũthiĩ wonjoria-inĩ tũcokererie njĩtagwo Martin Wanjane tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo thiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrutani mwega na ũrutani mũũru thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kampuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkĩyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkĩyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Ever wish your phone could give you bundles papo hapo without any hassle? Now it can. Zawadika pap na Stahili. Here's how. Download the Stahili app, take a daily survey, and get data bundles instantly. More internet, more life. We've partnered with your favorite retailers, outlets, and brands to bring you rewards. Download today. Enter code K24 and get rewarded instantly with a cashback coupon. It's that simple. Nastahili. Press for instant rewards.
Thank you murori wa Kameme TV muthigi wa rwitwa wa mukira message ciaku nyingi muno na tukona uria othe muratwira na ange magakenio ni Bishop na ange makoiga ati direct yo ni njega ni ratuteithia muno na njira nene muno na ni tukenaga muno ni tondu wa Media Max yonire ati kukarona tabarira teno ya kuhe andu mwihoko twamenya nima kuri na andu ingi matihitio gukorwo magithi makanitha ugakora ati kuria mathie magirite uteithio mathite tari thibitari makora kou kuna tita thibitari gwa kuhonerwo kou ni ta Sodomu kou ni ta njera kou ni ta kundu kwina maruo matahana ugakora mundu ucio thaa ici ndendaga kuona hunjia no ni mundu mwamuhiteirie ndendaga kuona kanitha no ni mundu mwamuhiteirie no ni njui atiriri thini wa bururi witu wa Kenya he maandiko moigaga ati andu othe na mangithuka hena andu angi Ngai witu aritigeirie matigari gutuikaga andu anga 7,000 erijerirwo kwina angi 7,000 erijerirwo kwina andu angi 7,000 mataina mereire riu na kwenda gukwira thini wa bururi witu ona nja ya bururi kwina 700 niguo kwina 7,000 matetha hitie kwina andu 7,000 matetha hitie na gatagate ka andu acio 7,000 uyu umwe woga kwaria ciugo ciama uyu umwe woga kuruturura nigetha irondo ria ciothe cirwaritwo ni andu aitu mahone na mamenye urutani uti mwega na kiugo kiria waria ati mundu ni murwaru ini acoke ambirie kwirwa ati nigetha uhone thio rehe 20,000 ati thire 50,000 nigetha uhone thire kagombe karia ge gwaku wenderio kihato gya kuhata ngoma nigetha uhone thire kamugunda karia winako nigetha uke ngonire gukuhonwo ruo ruru andu maihurite na ni magite gwa kuitururira tutiroiga uguo ati nigetha mutikarute nyumba-ini cia Ngai gutire mundu tari mwitikire kuta gicunjia 10 gutire mundu tari mwitikirie kurugama na kanitha na wendi wake na icunjia cia ngatho gutire mundu tari mwitikirie kurathima ndungata ya Ngai na wendi waku no ti uhenio uigirwo kiwango twauga atiriri Martin na nituthiete wega na mwiroreri wakwa urutani wa maheni ni urutani wothe okuonagia nigetha ukinyire Ngai aguteithie hena njira ingi tiga Kristo na twagweta Johana 14:6 Jesu akiuga uguo na tondu andu ane matukanire muno Martin witu ri tondu andu ane mahingicire ng'ondu cikara mici ciarakara ta mutumu ucio ndakwira eragwo agie mwana wa kirikano na ndungata eno ri ati niguo mathina make mathire ri na arega akirwo ni oho biacara ni oho na nima maundu make mothe magithuka aranjirie kuma Januari atura mucii wira wake wa thoko ukiharaga na wothe na mundu uria muhuragira akamwira waigua ni ukwenda uhoro uria uke guohore urenda nginya gutwira nginya irumirie maru magacirika ni ihikaga ni manyitaga tondu Martin ni kwenda kuga umuthi na ni turi ukohoro kwari uhoro wa riri hindi wengi kwimenyerera muno no kuigagirira moko muno hau tondu mundu wothe kuigagirira moko kiria kuite nikio wagaya no gayaga kiu na ni wega kwiraga andu aya memenyerere wothe wathie ti kanitha na we uma mugeni wa kanitha yo gwetanwo gaimira we hau ina meti mutwe njira andu atiri gwetanwo kainamirira njira andu atiri wimenyerere tondu mutwe waku niguo kuite muturira waku waragia kanua ke mutwe maniuru mahihagia me mutwe matu makuiguagira me mutwe makuitwo ni mutwe na maitho makuonagira me thiini wa mutwe koguo kuinamiriria mutwe igirwo moko wera mundu atiriri ndainamirira rungu rwa roho ucio winaguo utawarage uria ndionaga uria ndiguaga uria ndiaragia na muturire wakwa andu memenyerere muno kuigirwo moko ni mundu tathuthurĩtio kamenya no Martin tondu andu acio mena maroho makuite na akuruma na akwira maundu macio as long as we rungu rwake no ufuatwo ni maundu macio Akristo ni mendeirio guoya muno makiragwo ukitoka hi kanisa hautawaiendelea kai we wi urera andu gutiri mundu nie ndakwirire ni Bishop John Rice andu makwirirwo ni Kristo na niwe muoyo na niwe ohoranaga Jesu thiini wa Mathayo arauga da inya mweri wa 18 roho wa mwathani ari iguru riakwa to ni ajitiririe maguta hunjagiria ria thini uhoro ria mwega atumumu kuona aria mohetwo kuohorwo kwao Martin urutani wothe okuonagia he undu ngitiga Jesu Kristo he gacira kage ukinyira Ngai kuhona bia ciaku ciohorwo maundu maku magire ikona nona agikorwo ndurerwo itikia Kristo akuringire ciama uke ocokie ngatho na icunjĩ ciaku na maundu maku ucio ni urutani wa maheni to Jesu Kristo niwe njira no tukigarurire kiwe ke Martin
gutiri kihato njuke hau kana kuburi ya kuhinga giti ngoma itigatonye gutiri na indo icio andu ni mendairio na ngiona magithirete na Martin ona message ikandikwo we Bishop Arise we hujia honokio no tigana horo uraria we ni gututhukiria no ni ndaugire Martin konga kuira kwaria horo wa muoyo so may it be ona ni kwe ahujia mu mamenete uguo ni ukumenwo toro marakiuga ni ndirakirehe ndurgi ndirakirehe andu agutharia aiko mundu agurite kuburi ndirarehe ahujia mararia ma kuburi cia kuoha ngoma gukona riu mundu ni amenire ona gwake kanitha ndekunjika ndagigwita Martin ukindehaga uguo ri ni ukumenwo ndekwenda nginya andu gameke gogona giake ni uguthukia wira ndukamake toro turakura andu kombo-ini andu ane makurwo twina igai ria muoyo amen Martin ona tungia maundu mangi guku thi twire andu uhoro wa ma manigatura riu eko wenderio kuburi ukahingire ngoma kana mirimu ndigoke gwaku wenderio safi werwo inukie safi yo nigetha o muthenya wikage guo kauga gari na guruma wanyita na nduraruta wira ngari ekauma kute kuruta wira heka undu njira andu Martin na makamena amwe ahunjia ithuĩ twenda kugurirwo ngari ta hunjia twika harambe no inyu mwenda ngari tumwenderie safi canukai mwenda kwaje urenderio safi ahunjia twenda kugurirwo ngari nyathire haha muthuru athondekithia ayo giakirtwo boxi tukaregwo na magathi ni asha akaiga nekandikwo limousine Prado Mercedes safio ne ngirigana na andu makagura Martin na maguta makagura maguta matibati kwendio mabati kuheanwo Martin tondu maguta go ni gukuhe free de mahoire de muthinjiri no ti gukwenderia na to mutirenda kuigua andu aya munyidoreire tondu murenda ciama ciana ukai ndi muhunjiri ndakwira next week Martin ndi hagikambura Kikuyu thikũ ithatu kiama gitigoragwo na mbia na ngoma ndihatagwo na kihato marenda vituko andu aya ndo marenda vituko Martin ko ni kwenda mbia cia na ihenya nona ni ingie na helicopter yakwa ni urona haha tondu mundu ni eguka ona billionaire sakanjuri ni kiingiruta thina uyu thire ngamwira amba oherwo mehia ohere mehia maku witikie Jesu nguhoere ohone ungikenda ugucokia ngatho na milioni ri nitaki na thina no basic ni uhoro wa gwitikia Kristo uria wakuire na akiriuka gutiri njira ingi ya guthi kwi Ngai witu ni Kristo maundu mothe Martin andu mathia makerwo at in teaching undu wothe urakuonia ati iko kana na ni njira andu atiri to he andu marajuria Martin atiriri Bishop ndugitwira tungimenya atia maundu maya na andu atungimamenya atia gitiguo ona ni ngonete guku message ni marauria muno ndugitwira tungimenya atiri atia to eto andu othe maragiuka na ritwa ria Jesu undu wa mbere Martin mundu wothe wiyambaragi kana dini yake gukira ritwa ria Jesu ucio ni munabii wa maheni mundu wothe wiyambararagia mundu wothe utarakwira Yesu Kristo ni Bwana kuokoe wacha dhambi tiga mehia Jesu agwike mundu wothe urakwira kuja nikufanyie mimi nikukuombea mimi nisema akiri ungiona woire thimu ati ahurire Ngai ati uyo uri arenda na shirika cio crusade-ini haro yandu mathakire ati thimu uguo ndoigwa kwi andu marahura thimu ati marorere mundu karitwa agunguritwa yani kungungukana ritwa ria kuri ibuku ria muoyo atiriri we mwene riake kwacu cio kwa ngoma tondu aratunya andu na ritwa ria Ngai wanyita mundu wothe Martin uinamagirirwo ni andu yagitonya kanitha uguo ritwa riake rioetwo iguru muno gukira Kristo uria arahunjia na kanitha ucio kana morutani make mundu ucio akwa ke demand high respect gitio kiiguru muno ona ungiuka kuri wage kumwita munabii munene muitiririo maguta mwa guturirio maru kana kuhurire thimu wage kumugana kana wage kumugana hanini ona hakiri ungi wahoreirwo thimu agitwo na ritwa riake taru gwita Bishop John Arise ni wega gwita ndungata cia Ngai na ofisi cia cio no tikuga ati mundu angihura njire Mr Kimani ati ni ajita uru ona kibande akiriguo njitagwo respect ni njega no andu atio meheagwo ni ku demand nikiingia huku lazima mupige magoti lazima mukae mumefanya lazima mundu wothe kana kanitha wothe uratambura muhunjia ukira Kristo uria arahunjia iyo ni cult ucio ni uthathaiyo wa maheni anyita Martin undu wake ari ungiria rais thiini wa kanitha wone hatire Jesu haha ni andu mararatha maundu matarahinga mwathani anjirite ari na nari na gukahana kana maundu moru tu kwi andu megukua bururi uyu ndona githingithia we nduri undu mwega ukona wonago maundu ma kwenderia andu guaya thirikari ni kuharagana Martin Janet ni akuma gwa kameme ucio kwa ni guthira Martin mothe ni anyoni mweri-ini wa mugwanja ni ho arathirira biu riu kwaca ndi ndonire muini akihurana na ngari munene muno bururi uyu we tiga ngoma
Jesu Kristo arehire horo ria mwega ndarehire message itarahe ando hope message irarehe guo mandiko marauga njohe aria athuthiku ngoro Jesu okire aria andu athuthiku ngoro mundu utari na kirigiriro gutinde gutwira uria guguka mirimu ayeko ni Ngai wauga ndugituhe solution to matini andu aya marathaga maundu matari na way out no ndarakwira solution arakwira muci waku ni uguthira na ni honwo ndundu ithatu na tuburi twiri ukwenderia guoya akagamba kwenderia guoya riu nigetha orire muturi murumuri atiri gwika atia mundu wa Ngai aekwira ni ndahoya roho aranjira urute 300 tunini horo tunine na warega uikare nie ni ndakinyi ndumire we niwe unabii enaguo niwe unabii na niwe na kihonabii kihonia na akwenda iriguoya ma nwanyita nuratwira undu atiriri nie matini office ciakwa iko ihingore kuria Meru guku gikambura Kikuyu ha kanitha-ini wa Arise and Shine na nabio mundu angihura ni eguka ona guko Nairobi ni ukiwi hazima man haria ndironwo riu na reke ndimwire nie ngumwira uria kuri aria matarenda njuge meke uria megwika no matini ongo ti Kristo Jesu tukwirira andu mutharaba na gutiga mehia andu mathie matu-ini ana matini githe ndukio andu manoka kundathima kinya na ngari na ni ndirarega kurathimwo kana muhunjia kureherwo kero getho rareherwo tiga kwenderia andu guoya ati ndona cancer gikuninukia getho tonge ndona maundu ndaguuririo ati ng'ania niwe kinya kwina ni sorry no gukiuga ugu kwina nabii kinya marakiuga 2027 ni ya no president tareke ngwira matini nona andu acio othe icio ti prophecy icio cietagwo predictions ukarora uguo ria ciaca irathi Kenya ukarora uguo ukarora kona president agakarora kona ng'ania ni ukauga we kiundu kia bahati na andu acio ungituiri matire confidence no ria mauga number 2 matini itanauma hau gutingituika unabii wakwa wothe ni wakuga uria barabara andu megukua gutingituika Ngai wakwa njaregeria tu na raini imwe hapana Ngai ni wa diversities roho mutheru maundu maingi muno kai niri mundu akauga mwathani ya mwira Kenya andu merire ni gukura mbura ya kimera turathimo kario ng'aragu cionagu na nie matini gukura ndi mbere ya Ngai utura muoyo prediction ici ni itumite nginya micii ithire hau muno nwanyita hau muno muthikiriria he andu nini njui family mutumia waumire gwake ena nda muthuri we athiete handu akerwo we ni uhikanitire mutumia aku aroneka ti mwihokeku kana mutumia ti waku ka mutumia ucio roho arauga ti waku kuria Ngai endaga gugutwara mutingi kinya no uyu nwanyita na angi ni mamba guguthima uguo nigetha igwo na gwitiki uruta wira ku waka meme he maundu ndironio nuyu kwanyu witagwo Wangari we ogo nduronio nu tatigana nani ni family cigana itari Wangari we ona ungetuiri kwanyu ni gutari ona go ni cousin we kwaja ni kuri mami tutagwo Wangari igo mabwa ni Wangari nie my sister ni Wangari ona coco ndagitagwo Wangari yani maratuiria riturira moi common Jerry nuyu ndirona we ona wega we kwanyu gutingiaga Wanjiku angikiaga ate we no kwage fita kwe my god ona ungetuiri cousins uwa we na weka imuna ona taruraki kai haura raini ndinezi ni wagweta Wangari ni kuriti gu Wangari mami witu mamu wanyu fita nu fita ni my brother mukuru riu we ko ni gwenda 70 hari we ungeyirira riu Nanyita ugu ni gukuri ugu ni guguthiaga cietagwo predictions matire na uma piu no ni mareka atia ni ku guess haya undu ungi ungimenya kanitha nduri na Jesu na hatima munabii ni maundu make akona ka muhunjia uyu ni gukorwo riri matini biblical standard ni kuri taru nie ndi bishop ni kuri biblical standard cia kundwa bishop na gutuma bishop ucio utio ni andu aya no riri matini ungikihota ta gutuika urahunjia Jesu na maundu maria urakania andu biblical standard nduramiti yani ndina lifestyle wingi nanyita ni nguthie nyue njohi ni ndiretia andu taitu ngacigarura haraka muno ngamaiya ona he urokite kunja ndi muteithie ona atumia ni uratunyana atumia ni we oka uguo twamenya thigura mutumia waku ona kai tukiaga ngokanaga kari bagatua atumia gaku ni atia nduri we ngo nduri nayo ni ndoka nayo mugondo to uria uwi ndietuka nake wanyita riu ri lifestyle yakwa ni bati gukwira ka ndi na Ngai lifestyle muturira wakwa uyu raikara mutumia wakwa ri ni tutwaranagia nake na thayo ciana ciakwa twina cio na thayo ni hotaga kumatungatira na irio nake tondu gitugenda thina gukugamba na kuhunjia Jesu na mutumia wakwa nginya kiratu ndekagira no ndiregani na guku ciana ona nditungata mandiko marauga mundu ona itithomaga ambe ahote mutumia wake ti andu othe ti atumia itumetetwo kihunjio-ini no ni matini ndiona thina andu kumenya mutumia wakwa
Ndirona thina andu kumenya nĩ atia we ũrakĩrĩria rũrĩrĩ atiri no gĩtũra kũnyona magĩkũmenye yani andu nĩ mamenyu mamenye mbica yaku mbica yakwa ona wakĩgĩrĩka no mwe tũmenye wacha tujue ndivyo kuko koguo ri lifestyle yakwa mũtũrĩre wakwa no nginya mũndũ ũtũĩroire ũria atĩrĩ mũhunjia ũbuataga lifestyle yake ena ũkristo ona angĩthiagwe magerio-inĩ rĩ nĩ arĩ ngoro ya kwĩnyihia na kũhera ĩtondũ Martin tũgĩkiuga atĩ andũ othe nĩ perfect mundu ucio ngithio na ahane tato ntomagire twake mbeca kana twake ni ari ngoro ya kuhera to andu amoka kwehora ithuri makauga ukisikia kutoka ikanisa toka na irio mane muramenya uri ekite no ndari na ngoro ya kwinyihia niki to ringia na mbeca Martin ndugathake na mundu wina ngari ciake ithano arathia ro angeiro ni bodyguard ucio na komena tu tiruka tunya ni atumie ni ati mumwire anga ndu akuga ukisikia unachoka ikanisa toka na wende tondu lifestyle yake arawerwe ona wiki mundu uramenya kometie to milioni bengi uguo niguo ngimenya u ni murutani wa maheni na njuge ati ni Martin ona kaya kanitha ucio kwina maundu mega atia ogoro ti Kristo urahunjia undu mathi muoyo-ini gutiri kundu marathi gutiri undu mareka ucio ni urutani wa maheni ndio megutura na ironda akiri guo ni undu wa urutani uyu wa stress ni to mundu urutani uyu wa kwenderio guaya aragithi kanitha murwaru akainuke muku handu ha kuhona urutani wa kwirwo ngai wakwa ndendaga itheru na ugite ona ni ukoraga acirika magita ngai wangania riu hau uroka ni ho tiga gwitigira niguo kuri ona ni ukorete riu nginya kanitha iragocwo ngai wa mundu ucio ate inueni mikono semeni Mungu wa baba yenyu mutu wa baba ona matiragweta ngai wati andu Jesu arokira aragweta ngai wa ngai aragweta ngai yakwa tiga uguo haroheti haringike kiama ni undu wa ndui mundu no kana witikio Martin witikio kio mukira kaundu kiama tukiringwo hanini ngai wa mundu ucio ona manjiri atiriri pastor wa meri atiriri riu uri ngiaga guku murimu ndaruta uyu niwe ndeikagiri kumereria gwa mwathani aroigwira andu aitu muno no tondu andu makoragwo mathiite kumatha ngai na makoragwo mendete ngai na mathiaga haria o mundu ekuhonera nikio muthenya wa umuthi ndungata ya ngai Bishop John Arais ngai amuheire uguuri ucio wa gukuruta urutani moru nigetha uthikiririe muhunjia uguo uthikiririe kihunjia uguo he kaundu urererewa na ugatuika wa guteithika twamba tuthi oromburi kiringi tamba tunyuto mai na tuthi kuria matukaini tugicokereria tuthi na mbere na topic ino ya urutani moru ungiumenya atia githima kia moyo chitago Martin wa Janet. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation. Oh, so now wewe the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job Sting. You're stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. No tuthiete na mbere njitagwo Martin wa Janet umuthi tukiaria uhoro wa
urutani moru thiini wa udini ungimenya atia na wega muno twina ndungata ya Ngai iria iraruta no horo ucio na ni undu tuonete tukaigwa na wi hau uguo ni ndiretikia ati ciugo turaria haha tikuhunyira tikwetherera turetherera ni ciugo wewe na wira wacio na ndirahobu kinya bishop aramukira message haha aramukira to andu aingi ni kure mu maremagwo ni kwaria rura maundu maria mahitukagira no Kameme TV ikaheana tabarira ino ithaa rimwe nigetha tugoka haha tukaria uhoro wa ukristiano na kumenya uria mungihota guikarania no ngimenya maundu mama tondu ino tabarira ni yama na kwaria biu na rikio igwa ni ona ni ndingimaka ni tondu wahunjia aria mangikiuga wa Janet tondu warehe mundu gwitwa Pastor John Arais akiaria mandu ndigagwita gwakwa ni sawa ni ndina thina no ndateithia bururi witu ni tondu Ngai atuheire haha nigetha twaragie ma na mani kuraga mundu kombo-ini Bishop yes ngwihirio na tabarira ino kurigana uria hana ni gu continue muno ino turaguthaitha tu tuguo tondu hena ndeto na neyo nyende uteithie ruriro rwitu na ndurikitie gutariria andu uria mundu angimenya good niho turi thina mbere tauga atiriri undu wa mbere andu ame yambaragia ukira Kristo uria marahunjia hau tutiakiaririria toguo undu wa keri matirathaga na roho wa ma maroraga haria anga ungiona matu uguo kona ni gukura Mungu alisema kutanyesha warora giciaca uria kurathi ukamenya uyu ohota kuma mwena aruge mwena uyu kauga Ngai aranjirire ng'ania ni kuma mwena wathi mwena uyu ona angi magithikagiria ndereti cia andu tocio kana akahintirwo na ni andu me siasa ino ria guguthii predictions not prophecies haya undu ucio ngituga atiriri andu acio ni makona muturi utaratwarana na Biblia no ni maragweta Kristo ni aria merirwo mehumbite rwa ng'ondu no thiini ni njui ndeani haya undu ucio ngituga atiriri ni mabundithagia andu muno uhoro wa we enyewe ngumo yao enyewe ona ni aguka arugamia uga hunjia rothe manoka guku nuri waihuria stadium tandi mwigano kanitha iria ciothe ciguku niri kwikinyite level eno mwigano tarora itura riothe nurathi na ngari ta yakwa mumenya ndina Ngai reke ngwire ona ho ingoma ne matwarithirie ngari matini ngari kana nyumba kana nguo kana maritwa kana ona andu aciaca matikihoragia stadium kuihuria kiwanja takiri sign ya wina Ngai muini arakiihuria muini exactly ona aganga na arogi ona yani gutiri mu kiharo nona matini nona akothimaga mundu wa Ngai na uingi wa andu urite muno tondu o uguo maheni ni mendetwo muno na andu ni mabuataga no haria arahunjio uhoro woma no thingu andu ni moraga akona andu anini mundu kana ngeji muhunjia na kanitha saici wa cirika koguo andu acio ni meko mena makienda muno ngumo kugocwo ona angiuka kuruta wira na TV ni ukaigwa unasema nani alikuja akakuombea ni wewe uliniambia warudie vizuri waambie mimi naitwa nabii nani ukaigwa mundu ucio ni arenda kugocwo kuigana hau atiri Jesu Ngai wa matini tondu ngugo nigetha Ngai agocwo andu aria mangiandika message ha mauge ndana maigira moko matini undu wa hinya wa Ngai kase kahona HIV kahona matini ni wonete ona kundu twari nawe mundu mwokire munyitite utetwaraga ngimuigirira moko mukimurekia agithie no wariho na maundu mangi maingi muno agionera maitho maku no kiona maitho maku ni uri waigua ati Bishop John ethiete na gukomakia andu kana kwira andu ki ni matini ha twi nawe Ngai ni aguriri maundu maingi muno megi bururi uyu no mamwe mothe ni auga ona ihinda ria muri akuga tikinyu na ona rimu ni wega kugia na ugi ona ingiguririo no president 2027 to nginya ndinde kuga he uri ngira andu tuhoe tondu ekondu uyu nguga ati gutwike ni ndiragocwo kaba uikare undu ucio ngimatini ungimenya na bia maheni ri ni kwaga kindu gitagwo accountability uguo ni kuga atiri bire ciothe ihothagwo kuu gutire leadership gutire account igirwo muhothi watonya na bire ciothe ciukaga ithia kiondo kiu andu menya kwa ciathie gutire chairman wa kanitha gutire utongoria we kanitha ucio ogoro ni mwaka urathi na mbere baba amesema papa alisema tuachane na hii kazi pia sioka haria orohetio cifuate we ni utajua hujui andu acio ukaigwa mena ma project tugondu mama matini he mutumia ona ndiraheire mbeca ungirora nyamu yo ni ndaugo guo Ngai agocwo ndaugo guo maundu ma mamuteithi mutumia aranjiria atiri na aria maronire Hawaii nyamu yo Bishop John Kimani Arais page ufuata ibada ya Hawaii mutumia matini arariririe kigongona-ini arauga aritaire bia ciake ciothe gure ndoe kuria ciathie uria gwathire ndiratuika interested twareki githomo kindu ta thenya no cio tuku ndimiru taoni ndirauga mutumia uria ugire uhoro wa bia ciake ndagathi no yoka office aranjirire atia bia ciake ciathire na munabii uguo athire handu
akirwo na andu acio me maroho moru nginya ni ta monaga mbia cie muhuko akirwo he mbia ciaku ironeka na roho Ngai arauga ciothe iguthira thibitari uthii urehe mbeca cigana ona mutumia no ri undu arendete agithia kioya tuvia tuothe twarita ni mukuru arariraga ira ona gia kuria nyumba yake igicoke kihia maundu make mothe makiharagana ndiramuheire ciringi 700 kiunabii na ndiratuma pastor wakwa mutumia ucio athia roto nyumba yake ni yaheire na ekirwo maundu Ngai agocwo na aria maranyindore ndona mandika message ni ukweli tulikuwa ni ukweli tuliona mati ni mundu utari accountability mwimenyerere mundu urafua toka igwa bathithia guku Thika Road no kanitha ucio kwi andu marakua ni hospital bills na ndangiriha kanitha uria mwakomborirwo andu kana mukigura mugiaka taitu mutiwe ciandikitwo o mutiwe project cio ciothe ciikagwo bio horo wacio urohetia urie Martin unapigana na roho ona turia hau ri tareke ngurie kiuria kingajaga muno kuri na atungatiri amwe matathikaga acirika na ngwiciria ni ugwika research uke unjire gukuhe uhoro ugakora kwi atungatiri tuge mundu mucirika piu kwa kugigia musiba wa mathiko ndukamuona ndagikinya ku we mwenyewe angikua ndukamuona ndangiona muhunjia ucio ku ona thaa ici ni ndie ndamuona mathiko-ini no ekuria akihoyo kamitawa ndawa-ini ndie ndamuona na tuonaga atungatiri fulani na acirika tukamakora tukoiga riu kigomano giki ni gia kanitha fulani nio gutire ku ciungano gutire ciungano gutire mahoya gutire accountability ateuge uyu ni mutongoria wake na uyu niwe treasurer uyu ni secretary yani muhunjia ucio angikuwa muthi ukanitha ni wathira na haha tumaga age guthika mucirika ri ndeguthie tondu hau hena kuruta wewe hau utumagirwo mundu wi kuuthi ndirarega kanitha no unenehe muno Martin gutuike ndina cungatiri nyamurite no ti gutuika ate ni ndwegagira kuria iguru hau ni ndienda utwirie tuguo ndienda utwirie to ni nderirwo ni kwi undu ni ndiramenya uria urauga muno kundu githia na ni ngukwira no hau ni tugukemba ni tuguka programu-ini no riri ati uratutariria mundu gutire accountability agikura gutire na muigi wa kigina gutire treasurer gutire secretary gutire elders gutire deacons ucio niwe kila kitu ona no arogame haria rucine uge leo ni siku ya unabii Martin andu no matinde kanitha kwirwo roho wanasema ninaonyeshwa kuma rucine nginya hwaini gutire treasurer gutire matangatho gutire ngwataniro gutire mundu ikanitha ucio thiaga atia yani mundu ucio niwe kanitha na bili ciothe murehaga hau agura kiria kugura gutire ndubati kuria maana unapinga roho muiritu umwe na ni mushirika wakwa na ni mwana wakwa wakiroho anjiria atiri he kanitha mwathire guko Nairobi agioka akirwa atiri itondo ndothe ni mendeirio guoya wewe unaonekana umekuwa na shida ya mgongo na kuna mtu anakunywa dawa za kifafa kwenyu akirora muhunjia ucio akimwira hakuna kwetu ile mwenye kumukaraja akirakara akimwira unapinga roho akimwira hakuna na andu areke ainde mwete ikwenderio guoya kama hakuna mundu ndegwika nje jitagwo Daniel na jitagwo John ndimwire ni mimi hakuna andu acio niguo mendagi na kanitha reke ndeithia andu aya kanitha wothe to na accountability ati mundu uyu uri na njuge undu ngi Martin ni umuthi uyu munginyitana kiundu nguhe njukaga hagamba gwitamburuki akibishop Joshua Karanja Mbugua ehanya ndaro magumu aekohe undu wanyona naguo mwethe omwire nie ndi uria ndipota kuri we ahunjia characteristics imwe ya nabii ya maheni ndari mundu ungimuthitanga kuri we niwe Alpha na niwe Omega niwe koigi na guti mundu ungi ariki niwe final mwimenyererei no undu wa mwisho Martin ni undu witagwo isolation ni makanagia acirika ao muno gutukana na tungatiri aria angi ndendaga handu mutigathi kunywa mai ma maria indi naku musikunye maji uko ndugathikana thigio coke uke guku kama hutoce kiuku kwenda kabisa na ni ukoraga ciana imwe cia mena Ngai wa mamu wao kuri mamu wao imire kanitha gitina kiria hunjagiria kiria giatumire ahane uguo ugakora mundu ucio uraiga mami kanitha icio muthiaga nie ni cia boire onda jitanagira na inywe na family yanyu jitanagira we ona mwina undu mucii eka nyumba gake o kuu ona mwina maundu meragwo ithuĩ munabii twatwĩrire tutikahakanage giko na maundu ma muthemba ucio ona muhunjia ucio gwika hena crusade haria rauga Jesu ni mwathani ndangĩenda mucirika wake athie tondu nio yata guthie erwo ma nikio maisoretaga acirika mametikio nio kiambiriria na kirikiro aeko muhunjia wanyu ndangĩgwĩtĩkĩria guthikanitha ingira hunjia Kristo ni mwathani toroka kou gutire Ngai gutire Ngai ni Ngai ni umwe
Ngai tugire kitina nĩ kĩmwe nĩ Kristo. Mũndũ wothe nĩ ake mũthingi-inĩ ũcio wa Kristo. Wewe wĩna kĩremba gĩaku Martin, ndĩ bishop na tũhunjagia Jesũ ũmwe. Ĩtiguo. Mũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha kũrĩa arĩ Kristo nĩ ũyũ. No aeko nĩ na nĩkĩo niĩ ngwĩraga niĩ hunjagia kanitha cia PCA nĩ njĩtagwo Methodist. Kanitha wothe arauga Kristo nĩ mwathani. Ona ndirakĩrĩ hĩndĩ ngĩharũnga igĩthombo conference ya Korino kuhunjia. Wakiuga ũguo na niĩ na ni noguo hana. Igithe toguo thiaga. Ũkũkora kwa PCA. Exactly. Kũu nĩ Kristo ũrahunjio. Yes. Kanitha ũrĩa ũhunjagia nĩ ũkũnjita. Igithe ndũkaga. Ũguo rĩ, tondũ niĩ rĩ, kireba limitation yakwa ndirĩ handũ ingĩthi kũhunjia. Ona to wa Korino ũrehaga haha. Ona ndirehaga Korino haha by the way. Mũndũ wothe arauga Kristo nĩ mwathani. Mũndũ wothe arĩ horo wa Kristo. Ũmwĩtaga haha. Tondũ niĩ ndirĩ haha na ũndini wa kireba. Exactly. Tejuge toro nĩ Korino ru haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ karehe mũndũ ũngĩ haha tiga Korino nĩ wenderehaga na gĩkaria ndĩtũingĩ rĩu tũra ndiũ kana ero ritũ nĩ mũraherewa nĩ manyite horo ndiũ kana mũranjita tondũ mũndũ nĩ akanagio atĩ kanitha ĩngĩ na full gospel na crusade kana deliverance kanitha ya Jesũ mũtigathie hau nyinyi ni wanabii huyu wewe nĩ kũra ũrĩte kanitha nĩ ũmwe kanitha wa Kristo nĩ ũmwe ciũngano twĩtagwo tũgathiĩ kũhunjia makana mothe muga Kristo ni Bwana. Na nĩkĩo mũndũ waku agomithanagia andũ othe. Wa mĩthemba yo na hunjia othe makaheo mageithanie. Tondũ hau hatiko kanitha wa mũndũ. Apana, ona tũgĩthikana tũheaga mũhunjia fulani wa kanitha bara hoere family, mũhunjia ũngĩ ahoere harĩ irima ũngĩ. Kristo nĩ ũmwe na ndekũgayanio. No ũrĩa ũraisolate acirika ake, gũtirĩ mũndũ wĩna igũrũ rĩakwa, ona ni ndĩ bishop, ndirĩ na igũrũ rĩakwa ndĩratwara andũ. Kristo nĩ ũmwe akuire na akĩriũka ũmũthĩ guoko-inĩ kwa Ngai arĩa maramwĩtĩkia nĩwe njĩra muoyo na ũhoro wa ma. Na Martin nguga atĩrĩ tondũ tũkenderea kuma hau he mũndũ he andũ maroterere ũroria atĩ tũhe solution tondũ ũguo nĩguo kũhana ũndũ wa mbere tũgwete maũndũ merĩ tũrĩkie ũndũ wa mbere Martin andũ nĩ malani gũstudy kiugo kĩa Ngai wĩthomagĩre Bible te ũkuĩrwo hakiri thoma Bible nĩgetha ũjanjage maũndũ from the Bible maandĩko marauga test every spirit tiga kwenda gũtinda ũkĩiguĩrwo tiga kũiguĩrwo na no ũngĩkĩigua Ngai maroho mothe maandĩko marauga mathuthurio na kiugo kĩa Ngai tiga kũmakio usinitishe usinipige usipige roho ni wengi ogoro standard ciaku ti kiugo kĩa Ngai niĩ ndũkũmakia niĩ matire ndatisha na hunja nginya nene mũno ona ni he mwandu gani na kĩambia gũthire teni nĩguo mekaga kĩmwe ni reke ngure niĩ ndikũgera kau tithomaga ndini ĩmwe exactly na yo ũrĩa ũhoyaga rĩ yes reke tũkĩone kana nĩ reke tuone Ngai no akorwo tiwe baba witũ rĩ angĩona makĩyaga andũ thikũ ndauga thutha wa thikũ ithatũ reke nyone na no twagĩcokire tũgĩkĩaria tondũ nĩ acokia akĩona na auma na mahĩtia tondũ ndarera gwĩtĩkĩra mahĩtia make rĩu ũcio nĩguo thĩna Hosea 4:6 yuga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo gĩai na ũmenyo thomai Bible enda Biblia yaku mĩthomage ũndũ wa kerĩ wa gũtũma ũteithĩke hoya roho wa gũkũrana test every spirit hoya Ngai mũno mahoya-inĩ mũndũ nĩ ahoya atĩrĩ Martin mwathani he roho wa gũkũranaga ũgathoma kiugo kĩa Ngai na hoya roho wa gũkũrana maroho no ũndũ wa gatatũ mũndũ ũcio tiga kũhiũha gwĩtĩkania nake maandĩko maugaga thĩinĩ wa 1 John chapter 4 mũthome kuma 1-3 1 John chapter 4 1-3 roho o wothe maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie ũgererio gĩthimi-inĩ thima mũndũ ũcio arakwĩra maũndũ macio tamenya atĩrĩ ithe wake wa kĩroho no kanitha wake ũhana atĩa wanyita mũtũrĩre wake wa kĩroho ũhana atĩa mũndũ ũcio rĩ ena history ihana atĩa tiga gũteng'era tondũ we roho wanasema roho ni wengi tiga kuigua Ngai ena haha ũkaguthũka tiga kuigua crusade ena haha atĩ ihũrĩtwo ũũ atĩ andũ mũndũ areka ũguo akagwa ũkũgwa na ũkĩre na wathaka ũguo emirere no wanyita Martin tiga kuigua atĩ he mũndũ ũrona na gũkũ maandĩko makiuga atĩrĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria rĩ woka nabii nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ program ĩyo ĩngĩ magakorwo na ũhoti wa gwĩtia mwaki uma igũrũ no goka mwaki no wanyita koguo Martin andũ matikamakio nĩ ciama ona ngoma nĩ aringaga standard ya mũndũ wothe ũrĩa ĩta wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai Bishop tũkĩenderea kuma hau tũkĩenderea nginya hau nĩngũgwĩta rĩngĩ nĩngũka tondũ topic ici rĩ reke Ngai ogwo agũteithĩtie ĩtĩkĩra gũ continue nĩngũthiĩ na tondũ nĩamenya andũ nĩ makena na nĩ anyotu na ngwĩciria ũndũ ũcio matirĩ mawĩigua handũ hangĩ mũhunjia ũgwĩtĩkĩra kwaria ma ũrĩa kũrĩ nĩguo Ngai agocwo ũrĩa andũ aya mangĩteithĩka na mateithĩke tamarikani namba yaku rĩngĩ no kwa producer nĩ akũmĩandĩkĩra namba yakwa ya thimũ nĩyo ĩ hau thĩ nĩ 0723 174413 cokera 0723 174413
page yakwa ya Facebook Bishop John Kimani Arais. Wathi hario ni gutongoria icio ingi cio to ne nyingi. Bishop John Kimani Arais. Na wonekaga ri nie taru hende ciothe ndi kuria Meru Jumaine na Jumatano. Guku Nairobi next week kuma mweri 19 haha Gikambura kanitha wa Rise and Shine kiharo-ini gia Kabogo hau gukorwo kuu thikũ ithatũ. Andu ni meroka kuma Naikuru na kila mahali. Friday, Saturday na Sunday 19, 20 na 21 tuhoere tuthie. Rekei tuhoe mwathani nitũcokeria ngatho ni tondu wa program ya githima kia muoyo ona Kameme TV Martin Janet na andu aya othe matumite wira urutike aya manyendoreire haha na aria mekwenda kuigua ati ngoro ciao ni igũkũrwo metikie Kristo na wira uria arutire maikare no thingu tondu matuko ma muthia ni makuhiriirie karumbeta kahuhu wothe wanohwo na maroho makuguoyohio agikirio mirimu kana miario akumuha ni ndamuohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na aria othe mekurugama na wira waku na njira iria ciagiriire marathime no meke wega ni undu wa Kristo Jesu twana twacokia ngatho. Thank you. Rathimoi. Ngetona hindi wengi muhaririria wa tabarĩra etagwo Karanja, producer na Ramu Manao a cameraman na muhaririria wa sound Ngai amũrathime na mweke maũndũ mega. Mũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ũrutani mũru ũkwĩrewa atĩa na nĩ wamenya. Tabarĩra gĩthima kĩa moja tagwo Martin wa Janet. Shalom shalom shalom. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kampuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri